Kiumia gĩkĩ nĩguo arutwo a kĩrathi kĩa grade 3 makoretwo magĩthũrimwo ũhoti wa maũndũ matiganĩte cukuru-inĩ wa mũthingi wa St Veronica Kabati. Arutwo matinda mĩhang'o-inĩ ya gũtheria taũni ya Mĩthii gũkũ makĩhũthĩra ihato na ndoo cia kũrogota gĩko iria methondekeire. Maya marĩ mamwe ma mathomo marĩa mokĩte na mũtaratara mwerũ na ũrĩa ũĩkaine ta CBC. Kwa njĩtagwo Joy Kirieta Wangari na mathomo maya ma CBC nĩ matũteithĩtie gũthoma maũndũ ngũrani ngũrani, maũndũ ta gũthondeka ihato na reki na indo nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Macrigan Mũngai. Mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ mwega tondũ watũbundithia maũndũ maingĩ marĩa tũtiamenyaga. Mathomo maya nĩ maiyũkĩtio nĩ arutwo na njĩra nene kuona nĩ maramahe kanya ga gũthundũra na gũthondeka indo citiganĩte, ũndũ ũrĩa arimũ maugĩte nĩ ũgũcangĩra hanene gũkũra gwa taranda. Na ta mũrutani wa ciana ici, no tuge maũndũ nĩ macenjetie kuma twambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ kĩerũ gĩa CBC. Unlike hĩndĩ ĩrĩa tũrathomaga the 844 system, hĩndĩ ĩrĩa tũrendeiraga so much na exams. Na nĩ ingĩenda gũcokia ngatho, tuge gĩthomo gĩkĩ nĩ ũrahota kũ note talent cia mwana na ũkahota kũci identify nĩgetha ahote gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Aciari nao makiuga mathomo maya merũ nĩ megũteithĩrĩria harĩ kũharĩria ciana maũndũ-inĩ ma mũthingi megiĩ mũtũrĩre. Na nĩ tũkenetio nĩ mũbango ũyũ wa curriculum njerũ ya CBC, tondũ ciana citũ nĩ irahota gwĩtegemea maũndũ marĩa matarahotaga kwĩĩkĩra, tondũ kaingĩ nĩ mamenyerire mũno gwĩkagĩrwo maũndũ nĩ airĩtu a wĩra kana nĩ aciari. Maratuĩkĩte nĩ mathaĩte mũno. Rĩu nĩ maronio atĩ mũndũ no ahote kwĩthondekera kĩhato, no ahote gũikara handũ hatheru, na no ahote kwĩĩkĩra tũmaũndũ tũrĩa oĩ atĩ no ekĩirwo nĩ mũciari. Koguo ingĩhoya thirikari, mũbango ũyũ ũrambĩrĩirie ũthiĩ o na mbere na ndũkae gwatinĩka, nĩgetha ona ciana ikũre cikĩmenyaga atĩ to nginya mekĩrwo maũndũ mothe, maingĩ nĩ marĩa mabatiĩ kwĩĩkĩra. And so no tuge hĩndĩ ĩno tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ, nginya thĩinĩ wa kĩrathi ciana nĩ irakenerera, na ũndũ ũcio mwana akahota kwĩĩkĩra ũndũ wega mũno atarĩ na ũndũ ũramũthĩnia, ti ta ũrĩa tũrahotaga gũtindĩrĩra hĩndĩ ciothe atĩ no mathabu, no mathabu, no mathabu kana Gĩthũngũ. And so nĩ tũngĩenda kũhoya thirikari atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ, na rĩrĩa ciana ici cigũthiĩ thĩinĩ wa grade 4, gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũmateithia nginya gũtuĩka dependent thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kabati, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.